1956 twaheirwo kindu gitagwo Littleton Constitution iria yatekiririe mundu muiru guthura amemba alejiko anana na kuma hau Mugeretha akiambiriria kweherera mbara. Mujapani ajirire Agikuyu a ihinda riri matiuwe niaigana na nikurikia ndenda kurikia niaigana aitu mekiritwo guoya ati kungigia na mbara tukuruira ruriri matingiumira niaigana matangitarwo riria ruriri rwitu rwi na thina niaigana matangitarwo ndimwirire nigukagira na ciuria na ningwenda kurikia na kuria aria maratongoria Limuru 3 mujigue na maundu maya kwe maundu meri gwenda matatu gwenda kumuria Limuru 3 ndigakorwo ati ni undu wa mundu binafsi ikorwo ni undu wa maundu maria megie na merekeire ruriri rwitu muririkane ruriri rwitu twagayanio githurano kia mwaka wa 2022 ciana cia kararia maithe atumia makararia thuri na thuri makararia ciana na gutire witu ungihenania auge ndatihire na githurano kia 2022 so mukiari ohoro wa kuiguithania ruriri muririkane tuina history tuina kuria tumite bwana kioni ni turi nadu ona mugienda kumaiguithania atia maturaga emergency villages ni turi nadu matunyirwo migunda matiri kundu mangiaka kana mangiikara ndamuthaitha mwicirie uhoro wa andu acio ni turi nadu ona umuthi kayo andu a Davivi mangiona mangienda kuhoya mangihoera ku na twacio kuri aingi muno na gutire kindu kia goro ungitunya Mugikuyu ta ihoero riake tondu ihoero riake ni hwarutagira Ngai mwene njaga magongona wakeri gwakorwo kuri andu mena thina thini wa bururi uyu ni andu akirima-ini muturire orituhite muno na mwakorwo bwana addition ni mukwari ohoro wa kirima mutakwari ohoro wa muturire uri orituhire andu aitu aca ni korwo ari agenda ya bata muno kwari ohoro wa muturire uri orituhire andu aitu wa muthia cokaniririai muone ni mwagira andu othe. Let us be totally inclusive. Ona aria thu citu ona aria mararega ona aria iguoya ni moke twarie ta nyumba tuiguithanie nigetha tuhote guthie rugendo. Ndakinya hau njuge thai thatheia Ngai thai thai thatheia Ngai thai thai thatheia Ngai thai. Thank you. Ahulirwo ruhi ni ahulirwo ruhi.